Mũtitũ ũyũ wa Ouroboros nĩ ũmwe wa mĩtitũ ĩrĩa yarĩ na ngumo ya gũkorwo ĩrĩ na mĩtĩ mĩingĩ mũno, ĩndĩ kumana na mĩhang'o ya mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie, namba ya mĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩcoka na thĩ na gĩkĩro kĩnene, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ihumo cia maĩ kũhwa, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari mwena ũyũ. Munini wa kamishina mwena ũyũ Beatrice Kang'ethe hamwe na Grace Mukundi, abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa ũramati wa mĩtitũ, nĩ mahũrĩte cabi mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ 70,000 mũtitũ-inĩ ũyũ. Tunataka tupande about 70,000 seedlings. 70,000 seedlings, hiyo itaenda a very long way. Si itasaidia sana. Na kupanda tu kwa miti, hiyo si mwisho. Ukipanda seedling, lazima uhakikishe ya kwamba hizo seedling zimeangaliwa vizuri. Wakati unaporima hiyo shamba yako na kupata yale mapato utapata, naye uache mazingira ipate mapato yake kwa kulinda huo muti ukue paka siku yenye hii muto itaacha kuitwa hiyo jina nimesikia ya kuisha, ikue muto wa kudumu. Mĩhang'o ya gũthomithia na gũtara mũingĩ ciĩgiĩ gũthaitĩra ihumo cia maĩ ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ gĩkundi gĩa Community Organization Positive Impact and Care Development, nĩkĩo COPICAD. Mũtongoria wakĩo Reverend Joseph Nderitu akĩhinyĩrĩria gũkuruhanio kwa anyiti itemi othe harĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩguo mĩhang'o ĩno ĩgĩe na maciaro mega. Iria rĩrĩa rĩagĩa maĩ-rĩ, ithuĩ kũrĩ na andũ marutaga wĩra nginya amwe agwitũ gũkũ nĩ marĩ kũu kĩanda. Mĩkawa-inĩ ĩyo tũboti tũrĩa tũkĩragia andũ, ona tũrĩa andũ arĩa matwaraga tua kũu, ona thamaki iria itegagwo kũu na ing'ang'i cirĩagwo nginya Naivasha nĩ cirĩ na ũhoro wa kũheana mĩcara. Nĩgetha tuongerere irio, tuongerere indo mũhuko-inĩ, nĩkĩo gĩtũmĩte COPICAD yũke na ĩnyitanĩre na andũ arĩa othe me gũkũ. Tũke twĩte thirikari, twĩte andũ a mũtitũ na arĩa angĩ othe, na inyuĩ mũke tũnyitane hamwe kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Nderitu atarĩirie gũcokereria kwa riri wa mũtitũ ũyũ nĩ gũgũteithia mũingĩ na njĩra nene harĩ makĩria kũimbaimbia kĩondo kĩa irio mĩgũnda-inĩ. Nĩgetha kũgĩe na food security, nĩgetha kũgĩe na irio cia kũigana mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ kũrĩmwo. Kwarĩmwo tũcoke tũhande mĩtĩ ĩyo. Mũtĩ ũyũ indigenous, ũyũ wa kĩndũire, nĩ ũikaraga mũno ũgĩkambata. Koguo nĩ ũkũrĩa irio ciaku mĩaka 5. Maabithaa aya nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ gũkorwo maitho ma thirikari mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtana na icia mĩtĩ nĩgetha wĩra wao ndũgatuĩke wa tũhũ. Gathaji sub-county upande wa security iko sawa, kwa sababu hata kama tunataka kupanda miti na hakuna security kwa sub-county, hiyo haitawezekana. Security ndio chanzo za kila kitu. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Orojororok, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.